nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Inooro TV nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tarĩki 1 mweri wa mũgwanja, nĩ kuga nĩ twanjĩrĩria gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mweri ikana kĩa mwaka wa 2026. Ũguo nĩ kuga rĩu gathoni nuthu ya mwaka nĩ thiu akorwo warĩ na maũndũ mabangĩte rĩu ũramĩkĩra mathabu ma mĩeri 6. Ciĩtagwo resolutions rĩu yatigia mĩeri 6. Na niĩ nĩ hĩndĩ mwaka wakwa ũrambĩrĩria tondũ mweri ũyũ nĩguo ndĩrakũngũĩra mũthenya wakwa wa gũciarwo. Nĩguo waciarirwo. Very good. Happy birthday month. Kana tiguo gũbatie. Tũkũngũĩra mweri ũyũ. Rogia tũkũngũĩre na heho. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri tũrĩ na mwĩhoko atĩ wĩ thayũ na nĩ tuoka tabarĩra-inĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmũrĩka o maũndũ marĩa tũmũrĩkaga ma mũtugo marĩa makũhutagia we marĩa magũkoniĩ, tondũ haha tabarĩra-inĩ ya uge waku twaragia maũndũ marakũhutia nĩgetha nawe ũgatũhe uge waku igũrũ rĩa maũndũ macio marakũhutia. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka itanya rĩa NTSA kana rũhonge rwa ũmenyereri kũrĩa barabara-inĩ rwĩtagwo NTSA rũrĩa rũratanyĩte atĩ kuma ũmũthĩ nĩ rũkwanjia gũthũrima ngari cia andũ kĩũmbe, ngari iria citarutaga wĩra wa biacara, ngari iria citakoragwo ciĩ commercial vehicles, ngari cia magũrũ mana gũthiĩ na igũrũ. No marauga atĩ harĩ magũrũ macio mana nĩ kuma nduthi, tuk na ngari cia andũ kĩũmbe ciothe nĩ irabatie kwanjĩrĩria gũthũrimwo ũmũthĩ, ona gũgĩtuĩka gũkĩrĩ na macira igoti-inĩ. Nayo NTSA ĩgakiuga kũrĩ na gatithio nĩ amu matirĩ na ceceni cia kũigana cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathũrima ngari ici. No mĩhang'o ĩno kĩwatho ĩranjĩrĩrio ũmũthĩ, NTSA makiuga rĩu mekuoya kahinda kanini make ceceni cia gũthũrima ngari ici na nduthi na tuk nĩgetha kuma hau mĩhang'o ya gũcithũrima yanjĩrĩrie gathoni. Nĩ maharo na taguo watarĩria kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtũma mĩhang'o ĩyo ndĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria o mũthĩ ta ũrĩa kũratanyĩtwo nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ NTSA ndĩrĩ na ceceni njiganu cia gũkorwo ĩgĩthũrima mĩhang'o ĩno, tondũ kũringana nao kwa ihinda rĩrĩ ceceni iria marĩ nacio iria ingĩruta wĩra ũcio nĩ ceceni 17. Makiuga nĩ maragĩtanya gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo na ceceni o county ona angĩkorwo nĩ ceceni ĩmwe, na mũno makĩria wĩra ũyũ makauga nĩ megũkorwo makĩrutithania na andũ kĩũmbe arĩa megũkorwo makĩheo wĩra ũcio kana arĩa megũkorwo magĩthũrimwo angĩkorwo nĩ megũkinyanĩria ikĩro iria cigĩtwo makorwo makĩheo wĩra ũcio wa kũrutithania wĩra na thirikari harĩ mĩhang'o ĩno ya gũkorwo magĩthũrima ngari ici. Na maya mothe NTSA ĩkiuga matanya manene nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria ũgitĩri barabara-inĩ, makĩria guoka nĩ kũnyihanyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoragwo gĩcangĩra na ikuũ nyingĩ o mwaka. Nĩ ũhoro wa magathoni marauga nduthi, tuk na ngari cia andũ kĩũmbe icũngagĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 62 harĩ igana kĩa mĩtino ĩrĩa ĩrahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ tũgũkĩnyitanĩra na ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma wendia wa ngari, ũmenyereri barabara-inĩ, mawakiri nĩgetha matũthathaũrĩre mawatho marĩa NTSA ĩgĩbangĩte kũhũthĩra ĩgĩthũrima ngari ici ciothe iria ikĩrĩtie mĩaka 4 kuma rĩrĩa ciathondekirwo. Tũrĩ na ageni matiganĩte gũkũ studio, toguo ndakorwo ngĩkwĩrĩra tũrĩ na Eric Mwangi Ngigĩ, nĩ CEO wa Maridadi Motors, andũ ya kwendia ngari. Tũrĩ na Nelius Njũgũna, nĩ wakiri nĩ gũtũteithĩrĩria maũndũ-inĩ ma watho. Ningĩ no tũrĩ na Maina wa Macharia, ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ matiganĩte, maũndũ marĩa mareyumĩria o hamwe na muonjoria. Na ningĩ no tũrĩ na David Kĩarie, nĩ chairman wa Road Safety Association. Ũguo nĩo megũtũteithĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, no nawe mwĩroreri ũratũteithĩrĩria wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio na njĩra ya kwaranĩria na andĩki aitũ matũũra-inĩ o hamwe na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa nenda citũ na mĩtambo itũ yothe ya ũkinyanĩria nĩgetha twaranĩrie nawe tũigue uge waku.
Na tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ MCA a bunge ya kaunti ya Machakos nĩ marutĩte mũkana wa bunge ĩyo kũhingwo kũrũmĩrĩra kwaga gwa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya bunge ĩyo kuma mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ĩno Francis Kaviu akiuga mĩhang'o ya bata ta gũthondeka mawatho nĩ ĩrarũgama kumana na ũtingiaru wa kĩgĩna gĩkĩ. Marĩ gĩikaro-inĩ kĩa bunge ya kaunti ĩno maugĩte mĩhang'o ya ũrũgamĩrĩri gũthondeka mawatho gatagatĩ-inĩ ka mangĩ makoretwo makĩgũthwo igũtha kumana na ũtingiaru ũyũ. Oho makiuga bunge ĩno nĩ yagĩte motungata ma bata ta wagi wa maĩ matheru, indo cia gwĩthambĩra moko na kĩgĩna gĩa kũrĩha arĩa mahe kaunti motungata matiganĩte. Ona mĩcara ya MCA akiuga ĩkĩaga kũrĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu. Gũkĩrĩ ũguo maroria gavana wa kaunti ĩno Wavinya Ndeti kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ. Kwaga ũguo minista wa kĩgĩna na gavana ũyũ matemanĩrio ndereti ya kũmahagũra. This house has grounded to out. This house cannot even be able to move. It is evident, even now, Madam Speaker, members here do not have even drinking water. This house has grounded to our health because we do not have remittances, and this CCM has impunely sat on this. And so, Madam Speaker, I will be asking members here to go with the mover and have this CCM removed from office on that ground. It is in record that when the said character was the Minister for Water, we have a mega scandal of the dams that has never been unearthed to date. A matter that still remains in question in Senate, which happened in a full watch, and up to date, the dams scandal has never been unearthed. Even as today, we debate on the issue of the CCM finance, I also wanted to go on record to the governor of Machakos County, one and only Wavinya Ndeti. We want to tell you that this house is not going to be mistreated by your tricks to conform to your illegal dealings. Marenda thirikari yambĩke mĩhang'o ya gũtambĩria mũingĩ maĩ ma kũrĩma kuma ndemu-inĩ ya Silanga ta ũrĩa warĩ muoroto ĩgĩakwo. Maugĩte ndemu ĩno nĩho andũ makoretwo makĩrutĩra muoyo na njĩra ya kwĩikia kuona ndĩkoragwo ĩrĩ njirigĩre wega. Marĩtie ũũ magĩtabania mahoya icigĩrĩra-inĩ cia ndemu ĩyo ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Muoroto munene wa waki wa ndemu ya Silanga mwena wa Kagondo-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Murang'a warĩ mũingĩ ũheo maĩ ma kũrĩma, ũndũ ũrĩa nginyagia ũmũthĩ ũtarĩ wahinga. Na kuona damu ĩno ndĩkoretwo ĩkĩguna aikari mwena ũyũ, ĩndĩ andũ makoretwo makĩikia ho na gũkua, nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie ahunjia kũnyitana na aikari mwena ũyũ kwambĩka mahoya. Nĩ ndemu ĩkoretwo ĩtuĩkĩte ya kũragĩrwo nĩ andũ na njĩra ya kũmakania na njĩra nene mũno. Na koguo tũrona na mwathani atũtongoretie, nĩ wega mahoya maya makorwo makĩgĩa na nĩ wega ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩkĩka. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ macakaya na harĩa na ndoka haha ndĩraheirwo rũgano rwa ndamu ĩno na ngĩheo wega ndũgamĩte o haha na ndaugire atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai atangĩteithia gũkagĩa andũ a kwĩrutĩra tũhoere ndemu ĩno. Na nĩguo ndemu ĩno ĩteithia aikari, ahunjia aya mahoete thirikari gũkorwo ĩgĩtambĩria mũingĩ maĩ na oho ĩkorwo ĩkĩiri. Koguo nĩ hathara nene mũno andũ 7 gũkuĩra ndamu-inĩ ĩmwe. No wega gũkĩmenyithia andũ arĩa manyitĩrĩire itemi rĩa maĩ, county government na arĩa angĩ, twĩtĩkĩre kũnyita itemi rĩa kũrutithia gĩtũmi gĩa Silanga yenjagwo nĩgetha maĩ matuĩke ũteithio thĩinĩ wa matũũra maitũ Kagondo-inĩ na kũu kũngĩ. Koguo tũkĩhoya Ngai andũ arĩa makoragwo na kũnyita itemi maingĩrĩre nĩgetha maĩ mau matuĩke ũteithio.
makorema na makoiyo mũthenya wa gũcũme ũguo thutha wa ũcio wekĩka nĩũkũhingũra iria matu-inĩ na nĩgetha maĩ maya matuĩke nĩguo kũrĩ andũ. Mothe kenda wa ikũmi nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo ũgĩetha ũteithio rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ũritũ wa kĩmeciria ithenya-inĩ rĩa kwĩruta muoyo ta kwĩikia ndemu-inĩ ta ici. Ũngĩkorwo wĩna gathĩna nĩ ũraigua ta ũngĩikia handũ ndemu-inĩ kana ũkorwo wĩna stress, nĩ wega ũthi warie na specialist, wone professional ũrĩa ũngĩgũtara maũndũ ma kĩmwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Silanga kagũndũ-inĩ ka Ndara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Ingĩ iratukinyĩra nĩ atĩ mũrangĩri ũmwe wa gĩthĩi gĩa kahũa gĩa Kaharako Mũthai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ oragirwo nĩ aici arĩa mahakũrire na kũiya kahũa karĩa kauma mĩnanda-inĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ, matirĩ marahota gwĩcokanĩrĩria nĩguo kũmenya mũigana wa kahũa karĩa kaiyirwo. Kwa ihinda rĩrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ gĩthĩi-inĩ kĩu akĩaranĩria na mũingĩ ũndũ ũmwe na arĩmi na arũgamĩrĩri a gĩthĩi gĩkĩ, na rĩu tũranyitanĩra nake nĩgetha atũtarĩrie ndeto ici na njĩra ndikĩru. Toguo watarĩria nĩ atĩ arĩmi arĩa makoragwo makĩũka kũrehe kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩkĩ gĩa Kahara gũkũ nĩko Mũthai Gĩthũngũri ũndũ ũmwe na gũkomithia maratara hathara thutha wa mĩkora gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na makorwo makĩũraga mũrangĩri ũmwe na methara na kahũa karĩa kwa ihinda rĩrĩ atongoria arĩa makoragwo marũgamĩrĩire arĩmi nĩko maracokanĩrĩria kamenyeke kaiyirwo mũigana atĩa na makonia maigana atĩa. Na aya nĩo arĩmi na tũkĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi gĩkĩ arauga ũũ. Amarĩtwa njĩtagwo George Kamau wa Karicũ, ngoragwo ndĩ chairman gĩthĩi kĩa Kahara Factory kũrĩa tũrĩ ũmũthĩ, na hwaĩ nĩ tũrakorirwo nĩ mĩkora kana mĩkora nĩ ĩrokire gĩthĩi gitũ hwaĩ na ĩrahũra maocimeni na ĩroraga ũmwe wao. Tũkoragwo na maocimeni merĩ na ũmwe wao nĩ arĩkĩtie kũragwo. Thutha ũcio nĩ marakuire kahũa gaitũ, tũtihotete gũconcile wega tũmenye nĩ ngũnia cigana, no nĩ tũrona nĩ igũkinya ngũnia 15 iria marahotire. Njĩtagwo Mũnjogu wa Mwaũra, ndĩ mũrĩmi wa kahũa thĩinĩ wa gĩthĩi gĩkĩ kĩa Kahara Coffee Factory. Tiga kahũa gaka tũrehete factory, kahũa karĩa ke mĩgũnda-inĩ onako kena thĩna mũingĩ mũno. Gũtirĩ mũrĩmi ona ũmwe wĩna thayũ thĩinĩ wa kahũa kau aratua, tondũ kũrĩ aici arĩa mokaga kũgetha kahũa kau ke mĩgũnda-inĩ, na angĩ ona nĩ imaramari, tondũ ona to kũgetha maragetha, maroka magatua kĩhũa kĩu, makoina kĩhũa kĩu, moina kĩhũa kĩu magathiĩ kũhũrũrĩra na hau gĩthaka-inĩ handũ hangĩ, ona kaba angĩtuire agĩtige kĩhũa kĩrĩ igũrũ tondũ no gĩgũciara rĩngĩ. Kwĩna thĩna ũmwe tondũ kũrĩ andũ maragũra kahũa marorũra na nduthi gũkũ, makagũra kahũa na kamwe nĩ gakũiywo kwa mũndũ ta gwaku mũgũnda na magoka makagũra, no matiramenya nĩ gwaku maiyĩtwo tondũ mũndũ ũcio ndarĩ kahũa. Rĩu magakua kahũa ka mũndũ ũcio na ũici ũgacoka kũrĩ andũ arĩa matwaragĩrwo. Acio nĩo marakorwo makĩthondeka njama ya gũka kũiya kahũa ithĩi-inĩ. Acio matwaragĩrwo kahũa kau gatarĩ gakonyore. No wende hũkingia kahũa ninwo gĩthĩi gĩgakorwo nĩkĩo gĩrendia kahũa kana miru. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga, andũ aya magũraga kahũa gũkũ nja maninwo piũ na mathenge. Kahũa gagatwaragwo gĩthĩi, tũgacoka tũgatwara miru itũ kũrĩa Komuthai, tondũ twĩna miru ya Komuthai, gagacagwo gagacoka gakendio, tũgacoka tũgakĩo kĩrĩa gĩtũkoniĩ.
Riu ritana ria arimi kuri honge cia ugitiri ni korwo no maheagwo obithaa a borithi hindi ria yothe marakorwo makiumithia kahua oro ndumwe na kuninwo kwa aguri a kahua aria metagwo huka kana gukohorithia niguo matige kuiywo kahua kao to karia ge guku githii-ini magikaya ni karia ona kaigu ke mugunda ni karafurwo no nangi makauga karatemwo kihua giothe gagathii kugetherwo mbere uguo niguo gukihana ko hinda riri na rugano ru niruo turarumanirira na ruo muthenya wa umuthi nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thengio muno Charles Gikunga wa Kariuki ni guturehera riboti iyo kuria korwa tutariria ati mundu umwe uria ni murangiri wa githii kiu kia ria kahara kuria Githunguri ni arikitie kuragwo na mwiroreri hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma ithaa riri na riu tugukorwo tukiambiriria ndereti itu muthenya wa umuthi kuria turaririria ndereti igie itanya ria NTSA ria guthurima ngari cia andu kiumbe undu umwe na mitaratara ingi iria ruhonge ruru rukoretwo rugikinyaniria thiini wa ruhonge rwa ukui. Kwa hinda riri gugukorwo gigutwara mukiro uria ungi wa studio tunyitanire na Harun Njoroge wa Maina nigetha akorwo agitwambukira muthingi wa ndereti itu muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku. Nĩ ngatho cia mwanya gathoni nĩ gũtũtereba wega hau metha-inĩ ya mohoro gĩgũtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire gũkinyĩria ihinda rĩrĩ na rĩu tũkĩrike thĩinĩ wa ndereti toguo watarĩria. Tũramũrĩka mwĩroreri, tũramũrĩka maũndũ mengĩ maine na ũthũrimi wa ngari cia andũ kĩũmbe. Nĩ mũbango ũrarĩ wambĩrĩrie ũmũthĩ kũhetũkĩra rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA makiuga atĩ kuma ũmũthĩ tarĩki 1 mweri wa mũgwanja thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩthũrima ngari cia andũ kĩũmbe o ta ũrĩa ĩkoragwo ĩgĩthũrima ngari cia ũkui wa mĩrigo, ngari cia ũkui wa mũingĩ. Rĩu nĩ ĩratanyĩte atĩ ngari ciothe cia ũkui wa andũ kĩũmbe kana cia andũ kĩũmbe iria twĩtaga personal vehicles onacio nĩ igũkorwo ikĩanjĩrĩria gũthũrimwo. Hamwe nacio nĩ nduthi na ngari cia magũrũ matatũ iria kaingĩ twĩtaga tuk-tuk onacio cirarĩ ithabu-inĩ kana cirĩ ithabu-inĩ rĩu. No NTSA ĩrakiuga gũkĩrĩ na maũndũ ĩtakinyanĩirie makĩria gwaka iceceni cia gũthũrima ngari ici na gũkĩrĩ ũguo rĩu ũthũrimi ũyũ nĩ wambĩte kũhorerio hanini no nĩ ũgũgĩcoka ũgĩcokererie thirikari na NTSA meharĩria na njĩra yagĩrĩire. Gũkũ studio ta ũrĩa tũgũgũtarĩria tũrĩ na andũ rĩu mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio ma watho wa ũramati wa ũkui o hamwe na angĩ marĩ wonjoria-inĩ wa ngari magĩtũmenyithie hihi na tũkĩigue woni wao nĩ ũrĩkũ, hihi nĩ moririo mawoni mao, tondũ niĩ ndirona ta ndoririo no nao nĩ ngwenda mauge kana nĩ moririo, tondũ Akenya aingĩ marauga matioririo mawoni mao na nĩ ũkĩũĩ watho bũrũri-inĩ kũhetũkĩra gatiba ya mwaka wa 2010 na wakiri haha nĩ agũtũmenyithia ũhoro ũcio nĩ atĩ public participation nĩ gwatuĩkire nĩ ĩkoragwo ĩ gĩcunjĩ kĩa watho kana gĩcunjĩ kĩa maũndũ marĩa mothe tũreka bũrũri-inĩ. Rĩu haha haraihu naniĩ tũrĩ na Eric Mwangi Ngigi, ni CEO wa kambuni ya wendia wa ngari ya Maridadi Motors. Tukunyite ũgeni bwana Eric kwerwo atĩa rũcinĩ? Tikũrwo na hanini na ngakena nĩ ũndũ wa koroka gũkũ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta tũke tũranĩrie ndereti ĩno. Angeithi arerorio the Inooro TV customers all the investors na rutia wĩra Maridadi Motors. Ni ngatho. Asante. Karibu sana. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia tondũ rĩu kwanza wewe mwendia na kũratuĩka ngari iria iramũrĩkwo nĩ iria cikĩrĩtie mĩaka ĩna gũcoka na kũu thutha. Nĩ ũgũtwĩra rĩu ta rĩu wĩ mwendia nĩ ngari cigana njerũ twĩ nacio kana tũngĩkorwo nacio citakinyĩtie mĩaka ĩyo, tondũ kũroneka tarĩ 99% ya ngari iria ciĩ Kenya no nginya ithũrimwo. Nĩ tũgũka harĩ we thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. O gũkũ studio tũrĩ na wakiri Nelias Njũgũna, nĩ wakiri gũtũteithĩrĩria maũndũ-inĩ mege maine na watho, mũtaratara wa watho, tondũ NTSA ĩrauga mawatho marĩa ĩrarũmĩrĩra mahĩtũkirio mwaka wa 2022 no kũrĩ na regulations iria cirahe watho ũcio muoyo. Wakiri haha nĩ agũtwĩra ũguo nĩ kuga atĩa, nĩgetha marauga atĩ kũrĩ na regulations cia mwaka ũyũ 2026 na nĩcio rĩu irarutithia wĩra watho ũcio wa 2022. Wakiri Nelias kwerwo atĩa rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno, thengio mũno nĩ gũkorwo nani haha, nĩ kũnjĩta, na ũhoro ũyũ nĩ mũritũ tondũ nĩ ũra affect andũ aingĩ
na nĩ ngũkena mũno gũteithĩrĩria andũ manyite ũrĩa watho ũrauga. Nĩ ngatho cia mwanya Nelius nĩ gũtuonera kamweke na gwĩtĩkĩra gũka kũgayana na ithuĩ ũgĩ wĩgĩmaine na watho ũrĩa NTSA irambĩrĩria. Tũke kũrĩ we kana ĩrakinyanĩria, tũke kũrĩ we Eric nĩgetha twambĩrĩrie nawe tondũ we nĩwe mũigithia thĩinĩ wa wendia wa ngari na mũno nĩ njũĩ ndwendagia mbathi na marori na kĩ mũno wendagia ngari ici rĩu imũrĩkĩtwo nĩ NTSA. Wa mbere inyuĩ mũrĩ tanyĩtie itemi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa wendia wa ngari nĩ mwamenyire ũhoro ũyũ ũgĩũka kana ona inyuĩ mũraũthitũkĩire o ta ithuĩ nĩ mworirio mawoni manyu? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ona ithuĩ tũronire ũhoro ũcio andũ arĩa angĩ othe makĩwona thĩinĩ wa media na outlets iria cirareleasaga information ĩyo na ĩgatuĩka concern nene mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa public participation tondũ ithuĩ tendia ngari na atũmĩri a ngari gũtirĩ mũndũ ũngeregana na ũndũ ũrĩa ũrendekana atĩ nĩ ũkũ-improve safety ya ngari thĩinĩ wa barabara, no ona ũndũ mwega ũgĩkwo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na mũtaratara ũrĩa ũrekwo naguo, na ngwĩciria nĩyo mĩario ĩrĩa andũ a kwendia ngari ona ahũthĩri a ngari marauga, tondũ ithuothe nĩtũĩ atĩ nĩ tũkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno ya barabara, andũ nĩ makoretwo magĩkua na rĩmwe we nĩ ũgũkorwo ngari yaku nĩ njega no ya mũndũ ũngĩ wĩ barabara ti njega na goka na ĩkagũtha yaku. No rĩu na tũkĩrehaga watho tũtingĩrehe watho ũrĩa ũra affect andũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana na ihenya rĩrĩa rĩtagĩrĩire, na nĩkĩo tũrauga tũtiũririo tondũ korwo nĩ tuoririo nĩ tũngĩahanĩte mawoni ma kuga haha tũrona hagĩrĩirwo gũthiũ na haha tũrona hagĩrĩirwo gũthiũ ũguo. Nĩ ngatho. Kwa mũhano tarĩu we ngari iria wendagia yandi-inĩ ciaku kũrĩ na ngari cia mĩaka igana? Nĩ tuge ngari iria tũrehaga kuma mabũrũri ma nanja kũringana na watho, ngari ndagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩtie mĩaka 7. Na koguo rĩrĩa watho ũrauga atĩ marĩroraga ngari yothe ĩna mĩaka 4 ngũrũ mĩaka 4 na gũthiĩ na igũrũ, nĩ kuga nĩ ta mũkenya wothe ũreka atĩa ũrahutio, tondũ ũgĩthiĩ thĩinĩ wa statistics ya bũrũri witũ nĩ ũgũkora atĩ andũ aingĩ mũno harĩ ngari 100 iria cigũragwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, almost makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 95% magũraga ngari iria ndũmĩre, na aingĩ ao magũraga ngari cia kuma mĩaka 7, mĩaka 6, mĩaka 5. Koguo warehe watho ũrĩa ũra cut off kuma mĩaka 4 nĩ kuga ũrenda mũndũ wothe wĩna ngari aingĩre gĩterenge-inĩ kĩu we ũrenda, na tũkauga atĩrĩrĩ ti mahĩtia korwo mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo kũrehe watho ũcio andũ mambe mathomithio gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma watho ũcio ũrehwo nĩgetha manyite na mone ũrĩa watho ũcio ũramateithia o enyewe, mone to mbia tu maretio kũruta mũhuko wao gũthiĩ gĩkabũ-inĩ gĩa thirikari kana gĩkabũ-inĩ kĩa NTSA. Na njuge atĩ warora statistics iria cikoretwo cigĩcio mĩaka ĩrĩa mĩhĩtũku, tondũ ithuĩ tũkoretwo industry-inĩ ya ngari makĩria ma mĩaka 17, ũgũkora atĩ mĩtino ya barabara ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita 3. Nĩ harĩ maũndũ 3 marĩa marehaga mĩtino ya barabara. Ũndũ wa mbere ũrĩa mũnene mũno nĩ behavior ya ndereba kana mĩtugo ya matereba maitũ, ũhoro wa overspeeding, ũhoro wa andũ gũtwarithia ngari manyuĩte njohi, ũhoro wa distraction, thimũ ici cia guoko nĩ ũkuona rĩu andũ aingĩ na makĩria matereba marĩa manini, mũndũ atwarithagia ngari guoko kũmwe wĩ gĩbara-inĩ na kũu kũngĩ gĩ thimũ-inĩ. So he maũndũ marĩa makonainie na mũtugo wa ndereba matũmaga kũgĩe na mĩtino thĩinĩ wa barabara. Na warora mĩtino yothe ĩrĩa tũkoragwo nayo thĩinĩ wa barabara, kwĩragwo atĩ gĩcunjĩ kĩa 72 72% ihutanagia na mĩtugo ya matereba maitũ, ĩtagwo human error kana human behavior. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũrehaga mĩtino thĩinĩ wa barabara nĩ barabara citũ, atĩ barabara ĩyo ndĩko designĩtwo wega, hatiuma na signage njega kana nĩ hauma na pothole ndereba ekwendaga kweherera ehera makĩria agwa thĩinĩ wa rũĩ. Koguo nayo barabara ĩna blame kana ĩna mũrigo ũrĩa ĩrakua thĩinĩ wa kũrehe mĩtino thĩinĩ wa barabara itũ. Harĩ mĩtino 100 gũtuĩkaga atĩ mĩtino 30 kana 30% yumanaga na maũndũ marĩa makonainie na barabara. Rĩu ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ mĩtino ĩrĩa yumanaga na maũndũ makonainie na ngari, atĩ ngari ĩyo nĩ ĩteire mburĩki kana ngari ĩyo nĩ tũrĩkirie taĩri, mĩtino ĩyo ĩkoragwo ĩgacunjĩ ka 3 harĩ 100. Ũguo nĩ kuga twarora statistics ya bũrũri witũ harĩ mĩtino 100 thĩinĩ wa barabara nĩ mĩtino 3 peke yake ĩrĩa gũtuĩkaga yũkire tondũ ngari ĩyo yuma na mahĩtia. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo
kioneki gitu nama nĩ kũnyihia mĩtino ya barabara thĩinĩ wa bũrũri witũ tũtigie kwanjĩrĩria harĩa hararehe mĩtino ĩrĩa mĩnini mũno twagĩrĩirwo kwanjĩrĩria harĩa igũrũ twambe tũthiĩ tũthomithie matereba maitũ rĩngĩ tũma-sensitize tũke barabara citũ to make sure barabara citũ nĩ njega ciĩna signage njega itirĩ na potholes tũcoke rĩu tũke tuge atĩrĩ tondũ twarĩkania na maũndũ maya mothe rĩ rĩu onacio ngari ici cirarehe mĩtino ĩno 3 harĩ 100 rĩmwe rĩ onacio twagũciarĩrĩria na nĩgetha cithondekwo. Nĩ ngatho na mũno nĩ ũndũ wa gũtũthathaũrĩra especially hau hegemaine na mĩtino tondũ marauga mĩtino nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa maratũma mende gũthũrima ngari ici na kũringana ũrĩa ndathikĩrĩria ndaigua mũtirĩ na ũregani na watho ũngĩkorwo nĩ gũgĩũka kwagĩrithia thĩna nĩ mũtaratara wa gũkinyanĩria watho ũcio na hihi tũkĩhoke hihi tũtiũĩ tũkĩhoke hihi nĩ megũkĩigua mahe mũingĩ kamweke ga kũrania ciũria icio ciĩgimaine na ũkinyanĩria wa watho ũyũ. Reke twambe tũthiĩ kwĩ wakiri nĩgetha nake atũthererie hau ha ũkinyanĩria wa watho. Hihi tatuire mawatho maya tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ maya marakinyanĩrio tumĩte ha nĩgetha rĩu tũke tũmakinyanĩrie. Ũrĩa gũthiaga nĩ kũrĩ ĩrĩa watho ũrĩa mũnene wĩtagwo Traffic Act. Traffic Act nĩyo ĩkoragwo na indo ciothe cia mabarabara cia matereba cia kĩndũ gĩothe na kũrĩ hau heragwo Cabinet Secretary no athondeke watho ciĩtagwo Rules and Regulations cia gũtũma Traffic Act ĩno ĩrute wĩra. Rĩu Cabinet Secretary hau nĩ hoire tondũ arĩ na hinya ũcio wa gũthondeka rules ici tarĩ ici cia inspection rĩu nĩho athire agĩthondeka rules icio na agĩci publish na rĩu nĩcio icio cibatiĩ kwanjia ũmũthĩ. No rĩu thĩna wa ũguo ekire nĩ atĩ agĩthondeka we ena hinya wa gũthondeka na no athondeke nĩ ahetwo hinya ũcio no rĩu nĩ harĩ mũtaratara ũbuatagwo agĩthondeka no mũhaka arie na andũ na nĩ ndĩraigua rĩu ta ũyũ na nĩendagia ngari matioririo ngari ici nĩ atĩa cingĩkwo inspection ngari cia mĩaka 4 kana nĩ cia mĩaka 7 kana nĩ cia mĩaka ĩrĩkũ nĩ tũkũrora ngari atĩa nĩgetha tũmenye nĩ irĩkũ cibatiĩ gwĩkwo inspection. No rĩu angĩkorwo rĩu Cabinet Secretary magĩthondeka na andũ ake harĩa me ministry matiarorire atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũgũbuatwo rĩu nĩwona hau nĩho thĩna ũrokĩra tondũ andũ matiũĩ ona andũ maramenyire ciakuhĩrĩria no menye ici cia publishirwo nĩwona athondeka cia publishirwo February kuma February mwaka ũyũ ĩyo nĩ mĩeri ĩna no andũ matiũĩ kuma February ona o enyewe nĩgetha marũgamie mauge atĩ matirĩ na indo cia kũ-inspect mĩeri ĩna kuonania onao matirarĩ na capacity na nĩ mararemirwo kũthondeka mĩtaratara ya gũkinyanĩria rules icio. Koguo ihenya rĩu marĩ narĩo nĩ ũkũrigwo nĩ rĩake tondũ kĩrĩa mabatiĩ gwĩka nĩ mathiĩ matigakorwo na ihenya marie na andũ mamenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na andũ arĩa othe mena ngari arĩa mendagia ngari arĩa othe makonainie indo ciothe cia ngari maikare thĩ nao morio mũrona atĩa nĩ tũrenda kũnyihia mĩtino barabara tũngĩka atĩa no ti atĩ niĩ njuge nĩ ndauga nĩ ngũthondeka na ndĩcige na njuge rĩu andũ rĩu buateni onao enyewe ona matirĩ marakinya kũhota gũbuata tondũ nĩ marathire na ihenya tondũ ona icio inspection centers matithondekete nĩ mara license inspectors aya marauga marĩrora ngari rĩu indo icio ciothe makauga kuma ũmũthĩ inyuothe korei na inspection sticker na mũthĩ inspection hau nona andũ nĩkĩo Kenya mararigwo nĩ atĩa indo cithiaga na mũtaratara andũ mamenyithio morio marenda atĩa arabu rĩu mathondeke arabu andũ mabuate no ti the other way round atĩ rĩu ũthondeke andũ mabuate matoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Njiguaga mũkiuga atĩrĩrĩ kũrĩa magoti-inĩ atĩ watho ũthondekagwo nĩ ũndũ wa posterity kana wagĩrĩru watho ũthondekagwo nĩgetha wagĩrĩrie
the moment tuona togo atariria na ni uhoro wa ma NTSA irauga ni kanjia ku inspect ngari kuma tariki 1 mweri wa 7 no enyewe matire nginya centers icio cia ku inspect kai uthondeki wa watho waumbire haria jigwa ndikiuhigirire watho na githomo kia watho no hau jigwaga ati watho uthondekagwo nigetha wagirithie ri no akinyaniria watho nao matiramenya ri kana matihariirie ri hau nukuona ta hena gatithio especially hakiri mundu uria nake uragitara hihi minister hihi NTSA na wakeri ni twathondeka watho na ni ugibatie gukinyanirio but ono ugikinyanagirio ri aria marakinyanirio ri meha aria watho urakinyanirio kuri o riu ithuothe haha ri niki tutari on boarded nigetha tugikorwo twi thabari-ini imwe hau ni ho ministry ya hitirie ria muno no ngirora nigetha ma publish icio rules ni cia kwera cia publishirwo kwandikwo kuri kindu gitagwo Kenya Gazette niho mawatho mothe mandikagwo mandikirwo February mwaka uyu no ona magithie Senate ni mathire Senate committee ma present nigetha ici cithonde cihitukio no committee ona ni augire ni hari inadequate public participation inadequate public participation ni kuga andu matioririo wega tondu ni hari haria ufatie kuria andu ti ate uthi uria andu mweri o fara umorie ni hari procedure no mahaka first of all uheane notice wanirire kuri andu othe umerete riri kwina watho uyu turenda kuhitukia by mweri uyu ukaiguko mutuhe maoni manyu kindu gia keri no mahaka nginya watho ucio andu maheo umenye rike giki urathi kwaririria arafu thutha ucio riu meaningful participation yani mundu othe urakonania andu aria mendagia ngari andu aria mena ngari organizations andu kindu mundu othe ukonainie ahote kwaririria aheane maoni make no makoo mari makwandika no etwe kore ri baraza arafu thutha ucio riu nigetha riu makona maoni macio na makaona kana ni makuoya maria moya ma implement kana okorwo ni magutiga kana kiria magwika no riu matiekire oguo na oguo arauga ati cira ni watho ndu actagwo retroactively ni ati watho nducokaga thutha uroraga mbere koguo by the time urathondeka watho ufatie gumenya urarora mbere na ti ati uthondeke ogetho uthondeke niguo kirora mbere riria ma publishaga February mafatie kuona tiriri twina inspectors aigana turi na centers cigana arafu twina ngari cigana marore tiriri transition period haha nigetha ino nyamu ya GA how long will it take ego take muda wihona wigana atia nigetha tukorwo twina indo ici nigetha tuhote kuruta wira uyu turenda na kunyihia mitino no riu ndungiuga February nginya July na andu ona matiramenyaga ona matianiriire ni mafatie ona ona ya kuro Kenya Gazette andu mafatie kumenyithio you have itagwo access to information thirikari ni fatie kuhe mu Kenya eo information ni mwire nie tondu ni moe ni go affectwo nie ta mwene ngari kana mundu ndiradiri na ngari no affectwo ni kindu ta giki no fatie kunjira tiriri no menye kuma mweri umwe mweri wa 7 ni ugubatara gwika inspection nigetha wiharirie no riu nona matiamenyire ti ate ni uru gwika inspection tondu ni ngari no ni facibatie kurorwo cioneke cire sawa no procedure mutaratara ucio ni ufatie gufuatwo mafatie kurora tondu ni nona riu ni hindi marauga ati riu ati ni to ati to muhaka thigari ati cirugamia andu no nuona watho riho
watho wiho muthigari no atue itua ndia gukinyaniria watho muthigari no atue itua ria kwenda tondu kindu ndirauga riu maugeta iri na kanua ati muthigari ndakarore irateithia mundu atia mabatie gwikira ni habatie guthondekwo watho ungi riu nigetha mambe meherie watho uria Kenya Gazette ni nigetha nake muthigari ndakathie kugukinyaniria niguo okorwo niguo marenda niguo mabatie gwika tondu watho wandikwo ni wandikwo kindu kiria kingika no aria mathondekaga watho maurute na riu uria haha urathondekire ni cabinet secretary riu ni ambe acieke ati athondeke njeru kana no ti kurugamia ati uge ati na kanua na watho wiho ti ati ni ucenjetio riu kiria mabatie gwika ni marore mbere mamenye how long time gwegutake ihinda rigana atia ni mwaka ni miaka 2 arafu kuma hau riu mathondeke uria maguthondeka andu mamenyithio andu ma involve andu mamenye uria kurathi na mbere no ti ati mieri ina ati andu ni urabatara kwanjia kuika indo mataramenya okay thengio ni ngatho muno wakiri Nelias reke tu mbere ya tuthiete gwe gathoni tukuhe ndona kaundu karagucina tukuhe ndaika imwe igire tuthie gwe gathoni gwenda ukuoni wa mbere tukenete tondu ni maraugire matikomba ku implement uguo ni kuga andu matigukorwo na pressure yo no ndera ukuonia bata wa guthikaniriria tondu bururi uyu ni witu andu acio mararuta wira NTSA ni aitu they are our brothers and our sisters na kuguo tukiaraniria turageria guthondeka mucii munene witagwo Kenya umagiriire no twagiriire nigetha mundu wothe ukorwo ari safe taru edia ngari hena kiuria kimwe marari na kio uhoro-ini wa inspection ithu tukirehe ngari ciothe thiini wa bururi uyu kuringana na watho no muhaka si inspector kuma bururi wa nanja na ino ni inspection turihaga almost ngiri 40 cia Kenya to ni $300 okay na riu ngari ino kwirimwo kumigura kuma ta bururi wa Japan ikare mieri 2 mai-ini yuke ringi tondu ndwendete iria cieke wanja ikare mieri ingi 3 Mombatha okay kuguo ngari iyo ni gukinya showroom yaku ta thutha wa mieri 6 kana 8 ingigiuka ikare mieri ingi na kana 5 nona ngari iyo ni yanina mwaka kuma riria wekire inspection ira wekeire Japan kiuria koria atiriri ngari iyo nditwarithitio thiini wa bururi wa Kenya tondu yokire na meri igiuka port ukimiruta port ukimirehe showroom tondu ni yanina mwaka ucio mweri ni ugubatara kumitwara inspection ingi na no kurihira ingikara showroom yaku mwaka ungi umwe ni ugubatara kurihira inspection iyo we ni wega uhuthiri wa ngari ni utiganite he mundu tumagira ngari yake muno tukirora mundu kiumbe he mwarimu we aikaraga kilomita 5 kuma gwake koguo ngari yake atumagira kilomita 10 o muthenya no ni kuri mundu ungi utumagira ngari yake kilomita 50 kana 100 muthenya kana ona 200 tondu amendagia indo mataoni matiganite kiuria gikoria atiriri andu aya eri uyu uratumira ngari yake kilomita nyingi muno ri no uyu uratumira tu kilomita tunini ri hena fatori ku wa kumera ati othe no muhaka ma inspect ngari ciao o mwaka no turore maundu mangi tukauga atiriri ngari yaku yarikia guthie kilomita 50 ri kana kilomita 100 rimwe ri hau niho turabatara iki atia the inspection to ni hari mundu ungi retired when ya retired tene ngari yake athia nayo tu o kanitha no atinda mucii ku ngari yo ringi kiumia kimwe rathie kilomita 50 mundu ucio wa mu subject we kuroraga ngari yake o mwaka ni undu wake riu twatuika andu akwaraniria ni tukuhota kuraise maundu ma mothe tuge we twaraga ngari yaku o mwaka tondu we ni urathie kilomita 100 rimwe o mwaka no uyu urathie tu kilomita tunini ri ucio no werwo ngari yaku uri thutha wa miaka 2 kana thutha wa miaka 3 ni ngatho muno bwana Eric Mwangi Ngige ni CEO wa Maridadi Motors o hamwe na wakiri Nelias Njuguna nio turi na umweno wa studio magithie na mbere gututaithiriria guthathaura uhoro uyu wa wigie guthurima ngari cia andu kiumbe ta uria wendekithitio ni NTSA na tutherie ati mafitha NTSA ni turametete thiini wa tabarira eno nigetha tuigue kuma kurio kiria gira gituma na hihi niki giatumire mage gukuruhania muingi na ningi uhoro wigie gutiria guku matiritie uthurimi uyu no tutina mona tutina hota kumamukira na ni makiheanite ndumiriri ati ni megutwethera muthenya ungi moke matuthathaurire no turi na nyiti itemi angi mari mwena uria ungi wi gathoni wa Jehia gathoni neke ngunengererie mwaro nigetha nao anyiti itemi acio matuhe
uge wao iguru rigie uthurimi uyu wa ngari cia andu kiumbe. Thengio muno Harun Njoroge wa Maina ni gukorwo gitwambiriria wega ndereti na mukiro ucio ungi wa studio no togo watariria na ithwe mukiro uyu ungi ageni aitu ni marikitie gukinya kenyambiriria na haha hakuhi na nie turi na Maina wa Macharia na uyu ni muthathauri wa maundu megie wonjoria. Uhoro waku bwana Maina? Thengio muno Loni, ndi mwega rucini rwega nyambe njoe kamweke gaka gucokia ngatho kwa Inoro ni undu wa kuona ni tubatie guka ni undu wa guteithiriria guthathaura uhoro uyu. Wa mbere njitagwo Maina wa Macharia kana Maina 237 ndi mwonjoria na muruiriri wa utongoria mwega thiini wa honge ciothe kunyumite kuria Thika na kuria ndikiri mwihokere ngina guthitongoria sako ya andu a biacara ya Thika na ni makindumire makinjira ngioke ndike mariririe onjoria aria angĩ othe twonjorithagia nao uhoro wigie maundu maya maria maratukorire. Kyoguo ndi mukenu ni undu wa kunyita ugeni thiini wa Inoro TV iguru ria mothe ngwire happy birthday ndaigua ni ya wiki ni ya mwaka ni ya mweri uyu na wagiriru wa mweri wa mugwanja andu aingi aria maciaragwo mweri wa mugwanja ni njui ni metumaga. Thank you muno. Bwana David Kiari, chairman wa Road Safety Association, karibu sana. Asante sana. Amaritwa ni David Njoroge Kiari uguo wa gwita na ni ngwenda gucokia ngatho nyingi ona kuri Inoro na hari muthikiriria ni tondu tiga wiho muthikiriria tabarire ono tutingimitabania tumitavanitie ni undu waku uthikiririe twariririe tumenye ni atia twagirirwo gwika. Thank you muno. Na bwana David reke nyambiririe onawe tondu ukoragwo kuria gwa kuruirira uhoro wigie ugitiri barabara-ini na NTSA igikinyaniria mogaruruku matiganite maria rathie na mbere na gukinyaniria irauga muoroto munene ni gukorwo ikirehe ugitiri barabara-ini. Niki kingituma gukorwo ina muoroto ucio no maundu maria irarehe makoneka makiamba kuhurwo muno ni muingi uria wagiriirwo gukorwo kirumirira maundu macio? Thank you muno. Reke nyambe ngwire maundu maya mothe marekeka ni ndari part ya team ira yathondekaga maundu maya na yathondekagwo ni team ya KEBS itutanamba gutwarira CS tondu minister tiwe ugaga mawatho ni kurera mamathondekaga na twaikara na tuona uria mabururi mangi mahana na mitino ino yari njira imwe twaikarire tukiuga atiriri ngari ici cia andu kiumberi ni ciagirwo guthii inspection o ta uria mabururi maria mangi mekaga no ithuĩ tukiendekithia ni twavangaga ngari igathiaga inspection ta mabururi maria mangi rita rimwe thutha wa miaka ena noguo niguo twaiguithanitie na bado tukiiguithania KEBS moke na inspection center specs cikuhana atia niki gikuhuthirwo tondu inspection ile ndungithio rore ngari na maitho uge ngari ni njaga ni kuri machine iria ciagirwo kuhuthirwo koguo ni mari moke na uria inspection yagirwo gukorwo ihana na tukiguithania magika uguo ri NTSA nayo yanjiririe kindu gitagwo public participation na NTSA makiambiriria public participation iria ithuĩ twambire tukiregana nacio twetia andu aria mathiaga in those public participation tukiona ti andu mena mitoka ti andu ona magirwo gukorwo magiikara thiini wa micemanio na twetia list icio andu aria ingi mathire public participation ni andu aria NTSA mendaga mathie so na tugithii gotini tukiuga public participation ya maundu maya ndinekika kuringana na uria ithuĩ twaugite koguo ni turenda list ya andu aria mathire public participation irehwo igotini tumenye atiriri mundu uyu uretwo ng'ania ri ni wira uriku arutaga ni akoragwo akidili na mutoka ni arutaga wira wa mitoka kana arutaga wira uriku tondu ngiturehera arimu no turehere andu a migunda no turehere madagitari moke kwariria uhoro wa mitoka koguo ciro cio no wateirwo na ni twandikire marua maria twandikire tukiuga nyamu ino process ino yothe ni fraud na mwamenyite twike ni guthie na mbere ngwicithio ni tuguthii gotini na riria marua maya twaneanire tondu nyamu ino twamikaga twamiambiririe o hindi ya thirikari ya Uhuru riu thirikari ino riria yoire mokire makinyita maundu maya ithuĩ twaiguire rita rimwe president riria mekaga
State House iria kwari gwatuika kwina magogo State House president yetete Martha Koome na group yake magitangatha oro rimwe makiuga ati kuma tariki 1 mweri wa mugwanja inspection ikwambiriria gwikwo ya private vehicles. So ni twandikite marwa magie muno private ino waiga andu mathimeke mweri wa mugwanja ri no uko provide equipment ciraimaku na nĩ irĩkũ na mũndũ ũrĩa ũkũheo wĩra ũyũ rĩ no nĩ mũtangathĩte nĩ ambĩtie akabetwo ĩ nĩgetha gũkĩmenyeke we nĩwe na inspection ĩno ĩhana na ĩno ĩhana. Tukimera atĩrĩrĩ Kenya ĩna inspection 17 iria inspectaga ngari na already ngari nĩ tũĩ Kenya citithiaga inspection iria ciagĩrĩirwo gũthiĩ nĩ ngari ya PSV na ngari ya heavy commercial vehicle. Icio ngari o mwaka icio ciagirwo guthi o mwaka inspection no ngithi mabũrũri mothe ngari ya matatũ nĩ ĩrĩa ĩraruta wĩra wa gũkua mĩrigo na kĩ icio ithiaga thutha wa mwaka tondũ ngari ĩyo ĩkoragwo ĩ wĩra full time ona no ĩrute wĩra 24 hours. Tarĩu ũngĩtara mileage ya matatũ kiume hae kinya hae coke ndũngĩmĩiganania na ngari ya personal mũndũ personal ũcoke uge atĩ ngari ĩno ĩrĩthiaga o mwaka ĩyo nĩ twamerire nĩ mbeca mũretha na rĩu tũgĩcoka gũthikĩrĩria nginya maugĩte ngari no mwaka personal ya mũndũ reke nyambe ngwĩre ũyũ nĩ ũici wa gũtunya a Kenya mbeca ĩyo na tũtiraiga tũkĩhitha oroguo ũguo nĩkĩ ndĩraiga ũguo tondũ mĩtaratara nĩ ithuĩ twabangire na ngakwĩra atĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa yothe twabangire ndĩarũmĩrĩirwo ũndũ ũcio wathire he kĩndũ twĩtaga state capture na ngũkwĩra pio this was a state capture tondũ rĩrĩa thirikari ĩno yokire ĩgĩkora kwĩna mũtaratara ta ũyũ o mambĩrĩirie kũbanga ũrĩa megũthũkũma na nĩ amekũruta wĩra ũyũ kambuni nĩ 4 na nĩ mabanga nĩo megũruta Kenya ng'ima na nginya as we talk as a public nĩ kĩndũ mwanengera mũingĩ andũ aya magĩrĩirwo gũkorwo mathondekete inspection center tũgathi tũgaciona tondũ nĩ tũrambagĩrĩria mweri ũyũ wa mugwanja inspection center icio cia iria twĩ nacio itiraigana ngari iria twĩ nacio ona twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩongerera ciĩha cia kũruta wĩra ũcio. Ĩyo nĩ njĩra ya gũtunya a Kenya mbeca na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩambĩrĩria kĩndũ mũtaratara ũtarĩ mũthondeke wega. Nĩ twaigua mũthuri wĩ harĩa aiga atĩ matietirwo ithuĩ na nĩ ithuĩ twambĩrĩirie harĩa rĩ ona public participation iyo rĩ ona tũtia involve-irwo. So ũkuga ti ũici nĩkĩ ũcio nĩ ũici na nĩ kamũbango gathondeketwo nĩ andũ fulani na ngaiga atĩrĩrĩ na ti na ũru na no nyende twarie ma thirikari ĩno rĩ nĩ ĩranyitanĩria maũndũ mũno tondũ nĩ marehe maũndũ ma inspection nĩ marehe maũndũ ma instant fines na ciothe no ithuĩ twekire nĩ mathondeka we wanyitwo barabara mbeca igũtwara KCB cikũrĩhwo account itaramenyeka nĩ ciaũ na mbeca ciothe cia judiciary nĩ tũkoragwo na nyamũ ya judiciary na nĩ kũrehagĩra warĩha judiciary ici irathiĩ kũ no wageria kwaria ũgakora kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na maũndũ matarĩ mega na nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria na nĩ weka wega nĩ gũtũtarĩria warĩ gatagatĩ ka arĩa hihi mathugundaga rĩciria rĩrĩ na nĩ rĩciria rĩake rĩrĩa kwagĩrithia Maina ndiĩ kana nĩ ũretĩkanĩria na David akiuga mũtaratara nĩ mwega no maũndũ marĩa makinyanĩirio nĩ mũingĩ ũraregana namo na kũrĩa ũrũgamĩrĩire onjoria kũrĩa mwena wa Thika nĩ concerns irĩkũ ũraigua menacio? Ũndũ ũmwe twĩgiĩ gwĩtĩkĩrania nĩ atĩ mawatho rĩmwe magĩthondekwo nĩ mega na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtunga watho watho ũngĩrũmĩrĩra mũtaratara ũkarũmĩrĩra mĩtaratara yothe nginya ũtuĩke wa gũkinyanĩra gũtuĩka watho. Bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega kuuga atĩ mawatho magĩtungwo maratungwo ta ũrĩa mũndũ akoragwo kĩroto-inĩ rũciũ rũcinĩ ũgĩũkĩra ũgakora nĩ kĩroto ũrarĩ tondũ watho ũyũ wambirie process yaguo na kũu thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũgĩũka ũgĩtwarwo igoti-inĩ 2023 na cira ũgĩtuo February ya 2023 atĩ nĩ kwarĩ na proper public participation. Kuma 2023 February ya mwaka wa 2026 nĩguo ũracokire gũka gwĩkĩrwo Kenya Gazette atĩ watho ũyũ nĩ kwambia kũrũmĩrĩrwo mweri wa mugwanja. Nĩ tuonete thirikari ĩno itũ igĩka launching cia project maka involve Inoro maka involve Citizen na media iria ingĩ nĩkĩ kĩratũma mathi magathondekere watho nduma-inĩ magacoka ũgĩũka gũkĩra rũcinĩ ũgakora kwĩna handũ ũragathĩkirwo hwaĩ na nĩ mararĩ na ihinda rĩa gũtũtarĩria gũtũ involve ta public nĩguo tũkorwo tũgĩchangira meciria maitũ thĩinĩ wa watho ũyũ. He handũ hakinyĩte tũkarigagwo atĩrĩrĩ
kai watho uyu githondekwo uhana murugi uria uteharagiria ni arathi guthonga ngima akaigirira mai riria matherukire niguo arera mwana teng'era nduka-ini ugire kamutu uguo ni hau niho tukinyite umuthondekere wa mawatho wa guku ma bururi uyu NTSA ni wega guthondeka watho na ni wigiririki wa o mundu wothe thiini wa safety barabara-ini na ni wega turathurima ngari ici niguo cikorwo cino ukinyaniru uria ubatie ci barabara-ini no cio ringi igoka ikoria atiri ngari ni njega biu ni twathurima ngari na ni njega biu barabara iria iragerera ri ni cibatie kugererwo ni ngari njega ni ciuria tureuria tondu cihurite marima no turamba guteng'era guthondeka watho tutambite kwihaririria ndaheana ngerekano ya murugi wa ngima ucio amba mai matheruka niguo aratuma na nduka-ini kwina inspection oguo igwa murata akwa auga ha 17 ni ndiathikiriirie Director General wa NTSA muthenya wa ira haria Citizen na ciuringi ni arare mugucokia ukarigo atiriri we niwe Director General wa NTSA ciuria iria arorio ndarahota gucokia uria abatie gucokia agita ownership ya watho uyu watho ni ndauthomire na njokie ngatho muno kuri Inoro gitumi watho tutingiramenyire tungirakorire o toria urakora tukihithirwo guku barabara-ini ndo andu a speed urakora hatire handu hena ruri rwa barabara ati uthie na speed ya 50 mundu ehithite kuria magikia-ini manyeki hakuhi arumwo ni nyoka otu akuhure kabisa niguo akuhure faini ya ciringi 10,000 no ni ungikuhaririirio wega kimeciria wirwo atiriri haha uthie kahora tondu in the next 50 meters ni ugukorwo ugithie na speed ya 50 na ona mwarimu mwega uria wi njuti metagwo TOD teacher on duty ti ati akoragwo mwega ni gukorwo thukuru ngima ija igikaihera ni tondu ni macereirwo no akoragwo mwega na akaruta wira wake wega ni gukorwo ciana ciothe cie kirathi githoma tondu ni arutire wira wake na uigiririku na make sure discipline ni aigwo gutire mwana wija agikaihera mathaa maria gie gukorwo ekirathi agithoma ngenda kuga atia thirikari ni rateng'erire na no wega noguo maragetie twikire ni ma extend to next year niguo makorwo mathagathaga icekero ici cia kana inspection centers ici cia ngari ta kuria thika ni turete tondu one of the best inspection centers thiini wa East Africa yakitwo kuria gwitu thika ona yarika ni gukorwo inene muno kwa ihinda rimwe no ukore gika inspection ngari makiria ya 20 kana 30 no tukeuria atiriri thirikari ni rabatie gwika kindu gitwo mapping mamenye ni ku ngari cingiheire ku nikuo maregi guteng'era kwamba guthondeka iceceni ici cia guceka wagiriru wa ngari tondu ni ukuyuria angikorwo Nairobi ngari ni 30 wathi kaunti ta Samburu ringi ni ngari 10 kana ni ngari 3 ni marekite kindu gigwitwo mapping magiteng'era guka ku gathika watho kwambagia umuthi na ndiraigua Director General ugatiriri ati ni voluntary kwa ihinda riri agikorwo no kuiguitheka guthie gwika inspection ngari yaku e private we mwitikiria kiugo ni ta kutuonithi maratuonithia atiriri watho wi horindi ni uraruta wira na muborithi na right tondu watho watwika uguo igwa akiria tutariria haria watwika kwambia umuthi ri hatire injection yoka ya kugatiriri ndukarutithio wira tiga hi andu mathire igoti-ini kiugo ngenda kuga ta muonjoria na mundu uratetera mundu wi haria thi muno kunjitia ciringi 2,000 icio iretio na ni ukoraga andu ingi aria turaruta biacara nao mundu ucio akagira gakari gake ciringi 500 cia maguta kamurute haria atangihota ku access matatu oke wira agagapaki hau akari akanjo ciringi 100 hoini akoya gakari akainuka mundu ucio na gwikira 500 na economy ria turiri ni thina muno hariwe no karora waka wa mwira arute ciringi 2,000 at any given time ona gatho ni kwaria ma igiuka gwikirire 2,000 utagucikirie budget ni kuigwe handu ndakwatirira kiguo murugamo witu ni atiriri watho wambe ni mwega tondu wigiririki barabara-ini ni wa mundu wo thirikari na aria turamihutha no twambe twarire mitaratara wega tutanathie kwambia ku implement mawatho ati watho roka tari kiundu emergency niguo tuhote gukorwo tugitwarana thengi muno bwana Maina undu mwe na kiarie na ni tugukorwo tugicokereria nigetha tukiurania kana ona
ici cia ukui wa muingi iria cikoragwo cigithurimwo o mwaka ni tuonete utiganu kuma hindi iria makoretwo magikirira maundu maya nigetha tukiuge ati tukinyukie ikinya riu ringi no kwa ihinda riri mwiroreri twitikirie twambe twikirie urathie na mbere na kwirorera tabarira ya uge waku wona twacokereria no tugukorwo tugithie nginyagia kuria matura-ini nigetha tuigue uge waku uria waranirie na andiki aitu a mohoro kuma icigo itiganite.